Ruhonge rwa gutetera ihoto cia muingi nirwo Human Rights Commission ni magite na giikaro kia mwanya na muingi wa Kenya Gikakuzi uria wahomurithirio kuria mahito cikaro ni kambuni ino. Amwe aikari ni matariirie uria mahamurithirio kuria mahito cikaro ni kambuni ino, ha makiuga miaka maingi makoretwo magaikara ta ethari ngui migunda-ini yao, hatumia makiuga mahiu mao mathirire haha. Tutunya migunda ira twaremaga ono muthi tutire tuhangaikaga tutiona gwa kurima ninge muciari wakwa uria maitu no waririe thutha na thuko wa Kakuzi na macokire makagora tingana manager wa mandikite akimera mathi thibitari ni mekuvutu matiathire thibitari mutumia ucio nacokire akerwara kuria no mutwe no magwire na ngari na agigekua riu mathina maria twina muge Kakuzi turamuria migunda itu ira twaremaga matucokerie tuone gwa kuiga ciana citu tondu tutire tuthinite nginya barabara matituheaga nginya matuire gate pass mundu wakua ndangihitukia Kakuzi no nginya auro marwa ma gate pass. Atumia aya maugite riu kuria maheto cikaro ni maheto notithi ya guthama kia endwa ao ni kuria riu megukorwo makirora. Yo nyumba ni andu aria mari aturia gundu kuriku guku tauni matuhe nyumba ri riu nocio tuikaraga na riu ni makinyite ni hinda ria miaka acio magatwira no tuthamire tugithama tuthiiku haria ka twari nyumba ciao haria kambi nyumba ciari cia wira twakiremwo ni wira ri tutiakeingatwo haya ria twangatirwo ri riu twathariirio thaa 10 thaa 11 tutire kindu ona kimwe twakuire kinya murengeti kinyagia nguku uria wari na mburi cioragirwo kuu na mahiga na kuona aria matungitio marwa matiganite riu ni matanyitwo kuriwo ni kambuni ino riu aikaria maugite matikumehurukio kuona marenda kambuni ya Kakuzi ikora gicokia migunda yao hamwe na njira iria yegwateire na njira ya hinya. Na ndi muikari wa kirima-ini kuria Kakuzi ya tutwarire kuo kia hinya na magituthukiria indo citu na nginya gutaha mburi citu na igituika mburi cia kuhurirwo actionnaire na ona mekete ura marekire ati kuriha victim iria mahurite na aria manyititwo ni maocimeni mao kana aria matemangite ona mekete ugu ithu tutiganire ona njira icio marathi kuga ati maheanite ithu tuticiitikirite tondu ithu ni ithu twagire kuonania barabara citu kuria twagire kugerio tutige kugerio githaka-ini ati ni barabara citu icio ti bara citu. Aikaria oho ni maugite kuria makoretwo magiikara ni kundu weru-ini ona kuri magukoretwo kuri o kuritu ta witu turenda migunda itu tunengerwo nigetha tuikare ta Kenya aria angi tondu muthenya wa muthe na inginyitwo nie ndwarwo borithi ndingionerwo ati nduike ni nguruta igoti-ini nduike ni ngwitio taito nduike ni kuoneka nie no nguire thiini wa njera tondu wa kwaga kindu gitagwo taito. Munene wa ruhonge rwa gutetera ihoto cia muingi maugite ni meguthie na mbere kuranira ihoto cia muingi wa Kakuzi makiuga ni mekwendekithia kambuni ino ndigakorwo ikiereheria kandarathi ya mugunda thoko yao ikorwo ikihingwo gatagati ka mangi maingi. Ngiribotera mohoro ma Gikuyu TV njitikaga Wambui wa Icũgũ.